Arimi a kahua guothe bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra mwothe wa kahua thĩinĩ wa thĩ, arimi magĩthing'ĩrĩria kũgathĩkwo kwa makinya marũmu ma kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio gĩthĩ-inĩ gĩa Kĩmĩca, arũgamĩrĩri a thothaitĩ hamwe na arĩmi magĩkinyĩrĩrio gũteanĩrio kwa mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩ gĩkĩ Geoffrey Mũnyagi augĩte atĩ arĩmi nĩ mareganĩte na mũbango ũyũ, kuona atĩ nĩ ũgũthararia rũhonge rwa kahua. Kĩndũ arĩmi makoretwo maregete mũno thĩinĩ wa Kirinyaga na tukathiĩ nginya igoti-inĩ kũregana na maũndũ macio nĩ kũrĩho na thimũ. Nĩ tũrauga rĩu tũngĩrĩho na thimũ tũtingĩhota gwĩteithia tondũ gũtirĩ hingo igoka tuone mbeca citũ icokanĩrĩire i handũ hamwe. Koguo nĩ tũraera thirikari metĩkĩre o ũrĩa kahua gatũrĩte karĩhĩtwo tũrĩhagwo na njĩra ĩyo, tondũ ona tũtiũĩ kĩhonia kĩa thĩna ũrĩa marenda kũhonia nĩ ndũĩ. Agĩũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ, mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga Joseph Kĩvũcwa augĩte atĩ arĩmi nĩ magĩrĩirwo gũthikĩrĩrio na maheo rũtha rwa kũramata kahua kao, akiuga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũhinyĩrĩria arĩmi na matirĩ bata wa macira magoti-inĩ. Arĩmi no metĩkĩra tũtikwenda kũrĩhwo na thimũ, tondũ rĩu kũrĩhwo na thimũ nĩ kuga tũnyite ũthĩni ũgeni, no rĩrĩa mbeca ciacokanĩrĩrio vamwe ikĩingĩba nĩ ituĩkaga cia gũteithia bamĩrĩ, nĩ ikabangĩkĩra wega. Rĩu ũhoro wa kũrĩha mũrĩmi wa kahua na thimũ rĩu tũtirĩ tũrakinya vau, maybe in future nĩ tũgakinya vau, no for now arĩmi nĩ mathikĩrĩrio, reke mbeca ciũkĩre thĩinĩ wa society o rĩkoretwo igĩũka vau kabere. Ona ndĩrona gũtirarĩ na bata wa cira tondũ arĩmi nĩ marĩtie. Ihinda-inĩ rĩu makĩgathĩrĩria makinya marĩa matacũkĩtio nĩ gĩthĩ gĩkĩ, minista wa thothaitĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Kalbert Njerũ akĩhinyĩrĩria ithĩ ciothe kũrehe kahua kao gĩthĩ-inĩ gĩkĩ, kuona atĩ nĩ gũkoretwo na umithio kũrĩ arĩmi oro hamwe na thirikari. Thirikari ya gavana Amungu wa igũrũ tũgeretie kũnyitana na atongoria ma thĩinĩ wa union ĩno, na nĩ tũkamongerera warehouses an extra of around 80,000 bags iria tũkĩ-accommodate even in a day, na icio nginya upgrading of the mill. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmĩca kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.